Nindakugeithia murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana Mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwiga rwa Mana. Tha cia Ngai no ithiite na mbere kuonekana thiini wa miturire itu. Ngai no athiite na mbere guturathima na Ngai no athiite na mbere kuririkana ciana ciake. Ndiramenya tukoretwo twina kihinda kia mbura na kihinda gia guthie na mbere oro wega no korwo maundu no makorwo me maritu no wihokeku wa Ngai ni utunyitiriire na nituonete guoko gwake gugituthairira. No nyende gukuririkania ati Ngai ni ehitite akauga ndagagutiga na ndari hindi agagutirika. Maundu me mega ona kana me moru gutiri hindi Ngai agagutiga. Ni hari ciugo ciahuthirwo ni Musa akiaria ciana cia Isiraeli amerire ati Ngai uria uturaga tene na tene niwe muirigo wanyu kana niwe ugito wanyu na niwe uthiaga amukuite. The eternal God is your refuge. Na rungu rwake ni kuri moko make mamunyitagirira. Keguririkanie my brother na my sister, no korwo ndui no Ngai ni arakunyitirira. Undu uria wothe ungikorwo ukihitukira, maundu maria urahitukira, indo igie goro, maguta magie goro, maundu monekane ta me mathuku, nduturite muoyo tondu niwe winyitiriire. Ni kuri moko matonagwo, moko ma Ngai mathiite na mbere magukuite. Ngai agirogocwo na Ngai ndangireka ogwe tondu ni mwihokeku. No ria wambiririe wira mwega thiini waku nguririkanie niwe ukutwarithia na mbere na ni akaurikia muthenya wa Mwathani Jesu. Tukoretwo tukiaria uhoro wa mithemba ngurani ya witikio kiume kiu giothe nigetha tuone uria tungikurakuria witikio witu kana uria tungimira witikio witu. No uhoro ucio niguo ndirenda twike summary kana tutirihe muthenya wa umuthi. Twambirie na kurora kiria maandiko metaga witikio munini. Witikio munini ni witikio wati Ngai no ahote no ndiui kana no ahotere. Ngai no eke no ndiui kana no anjikire. Ni witikio ni tuona Jesu akiriga kiama nahe andu makiria 5,000 gia kuria. No tutiui kana no agituhonokie kuma kihukanio-ini giki turi thiini wakio na ni akomete. Jesu agiukira akimuria niki mwina witikio munini uguo. Ngai ni agirwo ni gututeithia twitikie ati maundu maria tuthoma thiini wa kiugo kia Ngai to ria maandiko matwiraga ati maundu maria mandikirwo nigetha twirutage namo. Tumenyage atiriri agikorwo Ngai ni ekire Daudi, Ngai no agwikire. Agikorwo Ngai ni ekire Mutha, nawe no agwikire. Maundu macio mandikitwo nigetha wathoma ukaigua ria Ngai ekire Ruthi, ukamenya ona nie ndire ngurani na Ruthi, ingihoka Ngai uyu onake no anjikire. No cio ni witikio. Witikio wa gwitikia ati Ngai to kuugaga no eke, Ngai to kwandikwo kwandikitwo no eke, ni ekaga. Na agikorwo ni ekaga no anjikire. Agikorwo ndukinyite handu ha kumenya ati Ngai no agwikire maundu maria ekire andu aria angi, witikio waku ni munini. Tugicoka tukirora uhoro wigie witikio uhana ta mbeu. Ni witikio munyinyi no ni witikio hana ta mbeu. Na tukiuga gikuyu ni gukoragwo na ki na thina wa ku differentiate. Tondu riu mai me manini ugaga no manini kana ugaga no kanini. Kindu giothe ni kini. Riu ri small. Riu turari uhoro wa small faith. Small faith hana ta mbeu ni irakura. Witikio urakura. Ucio ni witikio uria wetikia ndui maundu maingi tarugorora inago ndiri undu ungi njui oro uguo no ucio uguo munini ukambiriria kurutithia wira. Ni njui Jesu ni ahonokanagia tondu ni ahonoketie, ugakiambia kwariria andu aria angi uhoro wingi uhonokania wa Jesu. No korwo nduri undu ungi ni uri mundu wetagwo Paulo uria amenyire wa Jesu no uria Ngai amwikire uguo no gwambire kuunja. Ndari maundu maingi riu Paulo amwiraga he kayo tatwe ni kuri kubatiria kwa Roho Mutheru uria wamenya ukarutithia wira. Niguo turaiga uhoro wigie rimira witikio waku kaundu kanini kau Ngai ni ndamuhoire ndi muraru na akihonia. Wakora mundu ungi muraru nawe muhoere nigetha Ngai uria wakuhonirie amuhoere. Tigwetwo mahoya no gutuhoithia niwe urehitha na no uhoe ko tangioya kamweke kau urimire witikio waku. Witikio munini ni witikio rakura. Haria murarira tiho muri muthenya wa umuthi haria maundu mari last year tiho mari urari witu mwaka witu wa kwambararia ni rona Ngai akwambararitie in one or another. Na ni wega gwika sambari ukarora ukona ihe maundu ndirehokaga Ngai ni amekite kana tukinyanitie hana Mwathani. Ngai uratwambanirie na Ngai no ho turika no turathie na mbere. Witikio urakura. Tugicoka tukiona uhoro wa witikio muhuthu. Witikio muhuthu ni witikio ri warega gukura.
nĩ wĩtĩkio mũnini na wĩtĩkio warega gũkũra. Ũcio nĩ wĩtĩkio atĩ no ũhĩngwo anytime. Andũ aya nĩo mahĩngagwo mũno. Ihe ũndũ waigire, ũrĩa ũrandorire, ona ndaiguĩte mũraria ũhoro wakwa, nĩ andũ arĩa matũraga marehaga ngũĩ thĩinĩ wa kanitha. Kĩhunjio kĩu kĩa pastor mũthenya wa mũthĩ he mũndũ ũramũheire ũhoro wakwa, gũtirĩ mũndũ ũramũheire ũhoro waku ko tangĩtĩkĩra gũkũra nĩgetha ũtige kũhũtha. Andũ aya nĩo mahenagio nĩ arĩa twĩtaga cults, magoka makĩrwo no nginya mwĩhinge matukũ 60 nĩgetha muone Jesu no acio nĩmehingire, no nginya mwehe kĩbaya gĩtambaya kĩa rendi nĩmeohire, no nginya mũthiĩ kanitha mũthenya mũna nĩmathire. Mahĩngagwo nĩ maũndũ ngũrani. Thiĩ mwendie indo cianyu ciothe mũrehere mũhunjie tũthiĩ matu-inĩ, mageka ũguo. Wĩtĩkio wao nĩ mũhũthũ, matirĩ na foundation thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, metĩkagia o ũrĩa merũ. Na tukĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũthiaga ũkarora kana ũrĩa hihi werwo nĩ mũhunjia waku kana ũrĩa ndakwĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Rũiga rwa Mana, nĩ ũthiaga ũkarora kana ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga? Nĩ wĩthomagĩra maandĩko kana no nginya ũthomerwo? Nĩ ũthikagĩrĩria maandĩko? Nĩ ũkũrakũraga on your own kana no nginya ũheo irio nĩ mũndũ ũngĩ? Mũndũ ũrĩa atĩ no nginya etherwo gĩa kũrĩa, ũcio nĩ mwana. Reke njuge ũguo, mwana nowe wetagĩrĩra etherwo, no mũndũ agimara nĩ ethagĩra, nĩ athomaga kiugo kĩa Ngai, nĩ augaga ndirĩ hĩndĩ ngakoma. No ũcio nĩ ũndũ personally njĩkaga, ngiuga ndirĩ hĩndĩ ngakoma itathomete ya chapter kuma kiugo kĩa Ngai, na tingathoma haha mũthĩ rũciũ ũkarũgĩra harĩa hangĩ, nĩ ngatwarithia rĩu ngoretwo ngĩthoma ibuku rĩa Ephesians, nĩ kũrĩrĩkia ndĩrarĩrĩkia, nĩ ũrathoma chapter a day. Ũcio nĩ wĩtĩkio ũrakũra, na wĩtĩkio waku ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ mũhũthũ. Nĩ tuonire wa wĩtĩkio mũnene. Wĩtĩkio mũnene nĩ ũhoro ũmenyaga atĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa the natural mahanĩkaga tondũ mena kĩhumo kĩamo thĩinĩ wa supernatural. Atĩ ona angĩkorwo to nginya ndũngĩoya mũgate wa ciana ũhe ngui-rĩ, nĩ tũĩ ngui nĩ cikaraga metha-inĩ na ikarĩa. Mũtumia akĩra mwana ndũkahe mũgate, he tũcunjĩ tũrĩa tũgũaga metha-inĩ. Jesu akĩmwĩra wĩtĩkio waku nĩ mũnene mũno, tondũ wake nĩ arahota kũrelate marĩa mahapenaga thĩinĩ wa natural na kamarehe in the supernatural. Na Jesu akĩmwĩra mwarĩ guo nĩ ahona. Ũkorwo nĩ mũthigari akĩrũgama akiuga nĩguo ona niĩ-rĩ ndĩna thigari ngomandaga, na ingĩra ũmwe thiĩ nĩ egũthiĩ. Ũguo Mwathani to nginya ũke gwakwa aria kiugo, ũyũ ũngĩaria in the spiritual, tondũ noguo kũhapenaga in the natural noguo gũkũhapeni. Wĩtĩkio ũtarĩ na alternative, wĩtĩkio wĩ thĩinĩ wa Mwathani, wĩtĩkio ũtaretĩkĩra kũgĩa na alternative B, ndũrĩ na option. Wĩtĩkio ũcio nĩ Mwathani ũnjĩkĩre, warega kũnjĩkĩra I am done. Na ira nĩ tũrakĩrĩkĩrĩirie ũhoro wa kuona ũhoro wĩgiĩ mathangania kana wĩtĩkio wa gũikara ũkĩbeba. Ũcio nĩ wĩtĩkio wĩna option B. Mwathani ona waga kũnjĩkĩra ũguo, nĩ ndĩ na Godfather ũrutaga wĩra kwa ministry, nĩ ngũhanyũka kũrĩ we. Andũ arĩa ũhũragĩra mbere ya kwĩra Ngai ũndũ acio makoragwo me alternative. Na reke ngwĩre, rĩrĩa wagĩa na alternative, wagĩa na mathangania, Ngai maandĩko matwĩraga nĩ Ngai wĩ ũyũ akiugaga atĩrĩ ambe wĩteithie tũkĩona harĩa ũngĩkinya. Rĩrĩa wakinya mũico waku, kĩu gĩtuĩkaga kĩambĩrĩria gĩake, na rĩkorwo handũ ha kuuga tugeririe maũndũ marehe thĩna, reke rĩu tũhoe, na rĩkorwo ambĩrĩria na mahoya. Kaĩ tũtangĩambĩrĩria na mahoya? Ũndũ waritũha ũtanamba kũhũrĩra pastor kana bishop, namba kũhũrĩra uncle na auntie, ko ũtangĩamba wĩre Mwathani, nĩgetha wera Ngai-rĩ nĩ egũgũtongoria nũngĩ ũkĩaria nake, nĩgetha hihi amũhũthĩre atuĩke wa gũgũteithia. Ũcio nĩ wĩtĩkio wĩ wĩtĩkio wa mathangania. Ngai angĩrotũteithia, reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio, watwĩra nĩ wega tũkũre thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, tũtige gũtuĩka na mathangania, tũtige kũgĩa na wĩtĩkio mũnyinyi, tũgĩe na wĩtĩkio ũrakũra ta mbeũ na wĩtĩkio mũnene. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera. Mwathani, mangĩtuĩka andũ a gũkũra, mangĩtuĩka andũ a gũkũ-involve thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mekaga, ũtuĩke alternative yao ya mbere, matikanagie no ũndũ ũngĩ mangĩciria ũgũkĩrĩte. Nĩ tũrakena na tũgagũcokeria ngatho nĩ mũrutani ngũrani ũtũhete megiĩ wĩtĩkio. Gĩkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, tũrĩithie no twĩke wega, tha ciaku no tiguo aku ituonekanire, na tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ. Mwathani ũhingũre maitho maitũ ma kĩroho, nĩgetha tũkuone, ona matũ maitũ ma kĩroho, nĩgetha tuone harĩa tũngĩ apply maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩtũruta. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia, amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. He maandĩko ngwenda tũthomere ibuku rĩa kĩ, reke thome maandĩko macio ndũkaiga ndahunjia na ndinathoma maandĩko. Thesaloniko wa kerĩ ĩmwe mũrĩni wa gatatũ ugaga atĩrĩrĩ,
nitwagĩrĩirwo nĩ gũcokageria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ wĩtĩkio wanyu nĩ ũrakũra mũno makĩria, onaguo wendani ũrĩa mũndũ arĩ naguo harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkaingĩha. Wĩtĩkio waku nĩ ũrakũra. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa comment ciaku. Samiano Ngai nĩ ndakena nĩ gũkuona. Jane Njoroge my sister, Ngai akũrathime. Thengi nĩ ũndũ wa comment cianyu. Nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo wĩrorera kũhĩtũkĩra Facebook ona kana YouTube. Tha cia Ngai na wega wake ithiĩ na mbere gũkũingĩra na tũthiĩ na mbere gũkũria wĩtĩkio witũ. Rathimo nĩ Ngai na ũtindie thayũ. Asante sana na thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai akũrathime. Thengi mũno.